tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ akĩmũteithia mũno, kĩmũmbĩra akĩmũiga endania, nĩage na kanyua na kumagie Ngai, na mwathĩkagĩre mũndũ akĩgarũrũka, na akĩagana mũno nginya Ngai akĩrira kũmba mũndũ ũcio. Ngai akĩũria kinene muno mundu kariki aturi angiaga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ akĩmũteithia mũno, kĩmũmbĩra akĩmũiga endania, nĩage na kanyua na kumagie Ngai, na mwathĩkagĩre mũndũ akĩgarũrũka, na akĩagana mũno nginya Ngai akĩrira kũmba mũndũ ũcio. Ngai akĩũria kinene muno mundu kariki aturi angiaga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga. Mundu gukoka mũteithia mũno, na kaima thĩna-inĩ akamwakĩra nyũmba, na akamũthomithia akamũhe gĩa kũrĩa hamwe na gĩa kũnyua. No mũndũ ũcio aikara numaga mũndũ ũcio akamũcinũra ma, na akamũcambithia ndatuĩria ngarora, ngeyũria na ngoro mũndũ karĩkĩ mundu nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga. Mena mwendwa wake othe matarĩ kĩndũ, mena mathĩna magetha indo hamwe, na makagacĩra mena gĩkeno kĩingĩ, mũciĩ ũkagĩa cama. No mũndũ ũcio aikara na akariganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte, mathĩna manona mũndũ ũcio akahika, kana kahikania ndarora ngeyũria mundu kariki mundu nekeriga mundu hakwa nekeriga mundu nekeriga
kĩriga. Mundu aciaranagĩrwo nario narĩa nyina makarerwo amwe na makagimara Ngai akarathima. Mundu ũmwe wa nyũmba kamũtũgĩria mũno na kamũnenehia gateithia aciari ake na kamaiga wega gathondeka mũciĩ wao gathakara. Thutha wa ihinda inini agũkĩrĩrwo nĩ arĩa arateithagia na karumwo mũno agathinĩkanagio na gacambio mũno agatigwo arĩ wiki atarĩ mũteithia. Ndarora ngĩũria na ngoro yakwa mũndũ karĩkĩ, mũndũ nĩ kĩriga. Mũndũ we mũndũ, mũndũ nĩ kĩriga. Mũndũ we mũndũ, hakwa nĩ kĩriga. Mũndũ we mũndũ, mũndũ nĩ kĩriga. Mũndũ we mũndũ, hakwa nĩ kĩriga. Mũndũ we mũndũ, mũndũ nĩ kĩriga. Mũndũ we mũndũ, hakwa nĩ kĩriga. Mũndũ we mũndũ, mũndũ nĩ kĩriga. Mũndũ we mũndũ, hakwa nĩ kĩriga. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo na ndina gikeno kia Ngai na utugi wa Ngai witu uri iguru riakwa. Wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini. Ni utungata uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani nigetha tutungatire ngoro cia andu aingi na tutigirire ni cia kinya na ni cio imira. Njĩtagwo Bishop John Githire na ngakena ni tondu wa kwihokeka na kwihokerwo wira uyu. Mwathani arogocwo. Mwena wakwa uyu ungi twina mwaria wa ciiko, ni mwaria wa ciiko kana science uguo etagwo Milka Kariuki na Ngai akurathime na ni arorite muno ndi kuria arambite guthie no riu tukire nake na Ngai amurathime na mwike wega. Mwena-ini uria twa studio twina John Kuria, nowe cameraman, nowe DJ, nowe producer, niwe maundu mothe na nowe no kumenya tumai turia tukunyua. Nake Ngai amurathime na mwike wega. Rekei tunyitanire na mahoya nigetha turie rutha tuingire urutani-ini witu wa kuguuririo. Tuthie na mbere na ibuku ria kuguuririo. Ngai ni tondu ni uri tha, Ngai ni tondu ni uri hinya, ndahoya gutherio na kwamurwo niwe
niĩ ndĩ Bishop John Gĩthirĩ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya gũtongorio nĩwe, ndahoya kwambarario nĩwe, na ndahoya ũthikĩrĩrie rĩrĩa ngũkaya na rĩrĩa ngũkũhoya. Ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na ndĩrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩngwenda gũtongorio nĩwe, na nĩngwenda kũrĩithio nĩwe, na nĩngwenda kũmenyererwo nĩwe, na nĩngwenda ũtwarane hamwe naniĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ ũhoti na wĩ mwĩhokeku, ĩtĩkĩra kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ihoya rĩrĩa ingĩkũhoya nĩ ũhithe mũno hamwe na nyũmba yakwa, na ndũkareke tũkinyĩrwo nĩ moko marĩa maiti thakame, nĩ andũ arĩa aganu. Tũthure gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ nyingĩ, Jehova ũtwarane hamwe na ithuĩ. Kĩgongona gĩkĩ ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, njĩtĩkĩtie wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twehitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, twehitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ. Ngai ĩtĩkĩra gũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, tondũ nĩrĩo ihoya rĩrĩa twarĩ narĩo tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndanengera na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya mũthamaki wa thamaki makoretwo tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, ona arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri ma nanja. Wĩhokeku waku Ngai reke wonekane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũmahete, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa megũtungata, nĩ thengio nĩ tondũ wa mwĩto ũrĩa wĩtĩte andũ aku. Ngakena na ngagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani, twĩkĩre hinya ũtungata-inĩ ũyũ. Tũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũtugi ũrĩa wa ma, tondũ nĩguo ũrabatarania ona bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na tondũ wĩ Ngai, wĩguũranĩrie na wĩonanie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Maitare na nganja mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩ thagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho kirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa theru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũguo mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ
mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo rĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũra na gĩkeno kwĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona Mwathani mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arogocwo mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mwĩkaribu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai ithuĩ tũthurĩtwo nĩ Ngai ihinda rĩrĩ na tũgetĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda inyinyi na rekei tũhande mbeũ njega mbeũ ĩgwĩtĩkĩrĩka ũthamaki-inĩ wa Ngai na mbeũ ĩgũkorwo ĩna hinya ũtungata-inĩ wa Ngai na mbeũ ĩgũkorwo ĩtĩkĩrĩkĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai
mbeũ ĩngĩkorwo ĩnjĩtĩkĩrĩku na ĩrathimwo nĩ ĩkũraga na ĩgathiĩ kũraihu. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na nĩrĩo Revelation na gĩthũngũ. He mũndũ ũranjũririe ira Revelation nĩ ibuku, kũguũrĩrio nĩ ibuku rĩrĩkũ na gĩthũngũ, na tondũ ndũramenya kana nĩyo kana ndoĩ, gakĩmũcokeria nĩ Revelation. Aranjĩra anarĩigua, ndĩrakĩiganĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthomete kũguũrĩrio 7 na ona ira nĩ tũrathomire, na tũkinyĩte harĩa kamũra-inĩ ga 10, na nĩ tũrathomire kamũra-inĩ ga 10 na 11, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Tareke twĩcirie ũhoro ũyũ harĩa ũthiĩte na harĩa ũkinyĩte. Ũnyitĩte atĩa ũhoro wa kũguũrĩrio nginya hau tũkinyĩte? Na kũrĩa nĩ ũkũnjĩkĩra messages haha kĩrĩa TV-inĩ, screen-inĩ. Ũnyitĩte atĩa ũhoro wa kũguũrĩrio nginya hau ũkinyĩte? Wonekanĩirwo atĩa ũthamaki-inĩ ũyũ? Ũkuĩte ũhoro ũyũ na njĩra ĩrĩkũ? Icio ciothe nĩ ciũria cia mũndũ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ũkuĩte ũhoro ũyũ na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ũtaũkĩtwo nĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana? Nĩ ũtaũkĩtwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Wĩra nĩ mũrekererie na wĩ moko-inĩ maku. Na ũndũ ũcio nĩguo Ngai ekũndeithagia naguo the whole day, atĩ nĩ ndekereirie wĩra wakwa wĩ moko-inĩ ma ndungata ciakwa. No nĩ kũrĩ andũ matarĩ marataũkwo. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ marĩ o harĩa ha kwĩnyarara, ha kwĩmena, ha gwĩthũra na ha kwĩhũthia. Nĩkĩ kĩratũma wone ta ũtarĩ mũkinyanĩru kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai? Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie na wĩ mũthure ũwarĩrĩrie. Nĩ ũtuĩtwo ambassador ũthamaki-inĩ ũyũ nĩgetha warĩrĩrie rũũri rwa Kristo na rũthaithanĩrĩre. Na ti ambassador ya kanua, tondũ ambassador cia kanua nĩcio cihũrĩte kuo. Bwana asifiwe sana. Ambassador cia kanua nĩcio irĩ kuo nyingĩ. Nĩ mũndũ ũhetwo wĩra, nĩ mũndũ confirmĩtwo, nĩ mũndũ ũthurĩtwo, mũndũ wamũrĩtwo, na mũndũ ũretigĩra Ngai, na nĩwe ũhetwo wĩra ũcio. Bwana asifiwe sana. Ira-rĩ, nĩ tũrathomire thĩinĩ wa kũguũrĩrio 7, na ndĩrenda tũcokere kamũra-inĩ ga 9, tũcokere kamũra-inĩ ga 9 na ga 10, nĩgetha tondũ haha nĩ kũguũrĩrio-inĩ, twĩcirie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo makĩndũ. Na makĩndũ-rĩ, nĩ mũmoĩ mwanakorwo ho andũ marĩ gĩkeno-inĩ gĩa gũkũngũĩra gũciarwo na kũriũka kwa Jesũ Kristo, na marĩ rũgendo-inĩ rũu nĩ kũrĩ kiumia kĩamũrirwo gĩgĩtwo Palm Sunday. Nĩ gĩkoragwo kuo, no tũtiũĩ kana nĩ twĩkaga kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire, kana twĩkaga kũringana na ũrĩa Perigamo ibangĩte. Nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno matiganĩte
mekagwo nĩ andũ magĩkĩgeria gũkaba mawĩhia na mawaganu mao. Celebration ingĩ twĩkaga nĩ cia gũkaba waganu wa makanitha maitũ. Magongona mangĩ tũrutaga nĩ magũkaba mawaganu ma Perigamo iria tũrereirwo thĩinĩ wacio. Ndiũĩ kana nĩ tũgũtwarana. Na ũgĩkorwo wĩna tũmaĩ hakuhĩ ũkunde. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ twega. Kwanja tũhiũ tarĩ kwĩna heho ndũkanyue tũmaĩ tũhehu, mũnyue tũmaĩ tũraru. Tareke tũthome thĩinĩ wa kũguũrĩrio 7:9. Maandĩko ma Ngai matheru maroiga atĩrĩrĩ, thutha wa maũndũ macio ngĩrora ngĩona atĩrĩ, gwĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩtangĩgereka nĩ mũndũ, kĩa andũ moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe na marĩ a mĩhĩrĩga yothe na nduka ciothe ona mĩario yothe, marũgamĩte mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki na mbere ya Gatũrũme, mehumbĩte nguo njerũ ndaya na mena makĩndũ moko. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tũkinyie haha thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa makĩndũ. Twambe tũcoke na thutha hanini. O Johana ũyũ tũrathoma ũhoro wake rĩ, nĩ andĩkĩte ibuku rĩtagwo Johana Injiri kana John the Gospel. Ũingĩre thĩinĩ wa mũrango wa 12, tũtigũthoma yothe, kamũraini ga 12. Tũigue na korĩa gegũtwĩra na wambe ũhumbĩrie hani, ũhumbĩre hani haha kũguũrĩrio. Nĩ tũigua nĩ andũ a Ngai. Johana 12, yakorwo ndihĩtĩtie mũno, na no ĩrĩho thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo kwanja 12. Kwambĩrĩria mũngĩthoma yothe nĩ ũkũigua. Johana 12 kwambĩrĩria 12. Yes, Johana the Gospel, John the Gospel 12:21. Na no ũngĩenda ũhoro ũcio bado no ũrore thĩinĩ wa Mariko 11 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. No reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 12. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ no twambĩrĩrie tareke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 9. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai matheru maroiga atĩrĩrĩ, nakĩo kĩrĩndĩ kĩa Ayahudi gĩgĩkĩigua atĩ ekũu. Na nĩ tũrathomete ibuku rĩrĩ, no he harĩa tũrakinyirie na ngĩkwĩra nĩ tũgũcoka. Ngwĩciria nĩ ũkũrikana ngĩkorwo nĩ tũgũcoka haha tũgĩthiĩ na mbere na kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Nakĩo kĩrĩndĩ kĩa Ayahudi gĩgĩkĩigua atĩ ekuo, gĩgĩũka kuo, na to ũndũ wa Jesũ wiki, no ningĩ nĩgetha kĩone Lazaro, onake ũrĩa ariũkĩtie mũkuũ. Hau na ithe ndorikana twathomete. Ndĩrenda rĩu gũkũrehe kahora kahora nĩgetha ũnyite. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 10 ũthikĩrĩrie mũno, no thikĩrĩrie na matũ merĩ. Haya, nao athĩnjĩri Ngai arĩa anene rĩ, magĩgĩthugundania atĩ makoragithie Lazaro onake. Ũririkane haha nĩ hangenirie mũno na hagĩtũthekia mũno, tondũ waigua ũrĩa athĩnjĩri Ngai mathugundanirie ũhoro wa kũraga Jesũ. Nĩ matirakena nĩ andũ marariũka. Aya athĩnjĩri Ngai nĩ bane, matiramaka nĩ andũ gũkua, matirakena nĩ andũ makĩhonio. Bwana asifiwe sana. Matiraigua wega tondũ matirĩ na ipawa cia kũriũkia andũ. Na hau niho tũrorete na niho tũkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Magĩthugundania atĩ makoragithie Lazaro onake. Rĩu Lazaro karigwo atĩrĩrĩ, agĩkua kĩ? Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 11. Nĩ gũkorwo Ayahudi aingĩ nĩ mekoyaga makaya kwĩhoka Jesũ.
nimehokaga makaya kwihoka Jesu na Yahudi original matiendaga uguo, matiendaga Jesu ehoko. Mwathani arotuiguirira tha. Tareke tuingire haria ndirenda tukinye thiini wa Johana 12 muraini wa 12. Haya, muthenya uyu ungi kirindi kiingi giokite giathi kiigua ati Jesu nieguka Jerusalemu. Uguo ni kiiguite muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria wikarite guoko-ini kurio kwa Ngai ati nieguka Jerusalemu. Na kiigua nieguka Jerusalemu, kirindi kiingi ni giathiite kuo muno, ni giokite muno, ni tondu ni kiigua Jesu Kristo muru wa Ngai nieguthie Jerusalemu. Mwathani arotuiguirira tha, Ngai witu aroturirikana. Tathikiriria kamuraini ga 13 ni kuigua kiaiguite Mwathani ni aroka Jerusalemu. Gigithikiriria wega na gikimenya piu ni aroka. Maandiko maroiga atiriri, gigitua makindu, laini ya 13, gigitua makindu gigithie namo kumuthagania, gikianagirira gikoiga hosana, murathimwo ri ni uyu uguka na ritwa ria Mwathani, owe muthamaki wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga ati kirindi gigitua makindu gigithie namo kumuthagania, gikianagirira gikoiga hosana, murathimwo ri ni uyu uguka na ritwa ria Mwathani, owe muthamaki wa Israeli. Kirindi ni gietua makindu na giathie namo, mundu na mwari wa ithe witu, no giathie guthagania, gikianagirira gikoiga hosana, murathimwo ri ni uyu uguka na ritwa ria Mwathani, owe muthamaki wa Israeli. Ngwendaga tunyite uhoro wa makindu, na wone makindu maya ri marario uhoro wamo ni kuguuririo ri, ona haha mari ona kirindi kimanyitite na moko, no riu ri twi thiini wa ibuku ria Johana. Haha Jesu ndambitwo, haha Jesu ndakuite. Mwathani arotuiguirira tha. Na tukiingira thiini wa kuguuririo ri haria 7 kamuraini ga 9 ri ni gatuhe uhoro wa kirindi kinene, kirindi kiingi, andu mena makindu moko-ini mao. Tareke turingithanie tuigue na waya maroiga atia. Mwathani arotuiguirira tha muno. Na ngwiciria ni nyitite karamu gaku wega na karatathi. Riu twi kuguuririo 9 muraini wa 9. Thutha wa maundu macio ngirora ngiona atiri uyu nu urarora ni Johana. Gwikirindi kiingi muno gitangigereka ni mundu, kia andu moimite ndurire-ini ciothe na mari a mihiriga yothe na nduka ciothe ona miario yothe, marugamite mbere-ini ya giti kiria gia uthamaki na mbere ya gaturume, mehumbite nguo njeru ndaya na mena makindu moko. Makindu ri ni kuga guthathaia, makindu ni kuga kwambararia, makindu ni kuga kunenehia. Mwathani arogocwo. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga 10 thiini wa kuguuririo 7:10. Na ni kwanirira managirira na mugambo munene makoiga atiri, kuhonokania ni kwa Ngai witu uria uikarire giti gia uthamaki na gwa gaturume. Mwathani arotuiguirira tha. Aya mararia uhoro wa kuhonokania ati ni kwanirira managirira na mugambo munene makoiga atiri, kuhonokania ni kwa Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Uria uikarire giti gia uthamaki na gwa gaturume. Bwana asifiwe sana. Ngwiciria ndirenda tucoke na hari uguo
Thini wa Johana 12. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigire thini wa kamuraini ka 14. Na haho menye ni haria Jesu atumanite ndigiri ithiegirwo kirinde nikiiguite ni aroka Jerusalemu. Nitukunyitana wega. Nake Jesu arikia kuona ndigiri kiana akimihaica o ta uria handikitwo ati thini ni ibuku ririku riri riandikitwo ati nitukumenya ni ibuku ririku. Mwathani arogocwo. Na ni mabuku maingi muno mandikitwo uhoro uyu, na nikio ngwiraga ni makagio muno ni Daudi. Daudi ari no gurio wi thini muno, no gurio munene muno. Mwathani Ngai witu arogocwo. Haya, o ta uria handikitwo ati na Isaia na Ezekieli, we mwari wa Sayuni ri, tiga kumaka. One muthamaki waku ni aroka aikarire njao ya ndigiri. We haho ririkane ni mwari wa Sayuni, ni tugucoka na haria hangi. We mwari wa Sayuni ri, tiga kumaka. Muthamaki waku ri ni guka aroka aikarire njao ya ndigiri. Mwathani arotuiguirira tha muno. We mwari wa Sayuni ni gutariria rataririo, tiga kumaka. Mwari wa ithe witu, tiga kumaka. We witikitie Jesu Kristo, tiga kumaka. Muthamaki waku ni ahotanite uthamaki-ini uyu, na ni guka aroka ahaicite njao ya ndigiri. Ni guka aroka aikarire kiana kia ndigiri. Mwathani arotuiguirira tha muno. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke tuigire thini wa kamuraini ka 16 nigetha tuthame haha twambe tucoke thini wa kuguririo. Arutwo ake matiambire kumenya gitumi kia maundu macio. Haha ri arutwo ake matiataukitwo, na nio mari guku muhuro wa riwa makuhiriirie Jesu Kristo. Matiataukitwo na matiamenyete gitumi kia maundu macio. No riria Jesu akoretwo arikitie kugocithio, hindi iyo magikiririkana ati uhoro ni wandikitwo uguo ni undu wake, na niguo mamwikite. Getombe tukinyie hau. Bwana asifiwe sana. Tondu twaingira haha hageheo tuingirie uhoro wa Lazaro, na no tukuhaingira hanini. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke na haha uguo thini wa kamuraini ga 11 na 12 riu tuthie tuthomete. Githe do understand uhoro wa makindu haria, na githe do anyita makindu andu ni mathire magiukanamo, angi magitua makindu na Jesu ri nake ni agereirwo ndigiri kuria ni arutwo ake. Nioka ni aikarira kiana kia ndigiri, ni aikarira ndigiri. Andu ni mambiriria kwaririo, ni merwo we mwari wa Sayuni, muthamaki waku ni aroka, na aroka aikarire kiana kia ndigiri, aroka aikarire ndigiri. Mwathani arogocwo. Uguo ni guka aroka muthamaki waku, wihariririe ni guka aroka kuingira Jerusalemu. Na akiingira Jerusalemu ri, Bwana asifiwe sana, umenye kuri ciugo ikwario, kuri ciugo ikugwetwo, kuri maundu megwikwo. Uririkane Jesu akiingira Jerusalemu niguo anabii moragagwo muno, niguo mohagwo muno, niguo mathinagio muno. Jeremia, andu angi aingi ni moragagwo muno, na niho akinyire handu akiririra Jerusalemu, akiuga we Jerusalemu, Jerusalemu, ugutura. Bwana asifiwe sana. Ugutura uragaga anabii nginya hindi, ugutura urutaga wira wa uitangi wa thakame hindi. Akiingira thiini wa Jerusalemu akirira maithori macio aririre nimo matheririe itura ria Jerusalemu. Uguo rithambirie na maithori make, agicoka akirithambia na thakame yake iria yaitikire mutharabaini thutha wa gukorwo ni ambwo mutharabaini. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga 11 na kamuraini ga 12 kuguririo tuthie nginya 13. Bwana asifiwe sana. Na uririkane no tulicoka na thutha hanini haha ni undu wa mihirige ino 12.
hau wikiraga stand tugucoka na thutha hanini no he haria gegutuingiria ho nigetha uthii ugitaukagwo ukinyitaga. Nao araika othe ni marungi mathiururukiirie giti kiu gia uthamaki, Bwana asifiwe sana, na magathiururukiria athuri aria ona ciumbe inya. Uguo uyu ni uthamaki-ini imuoyo, nao makigũithia thi na mothiũ mao kũu mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩu kĩa ũthamaki magĩthathaiya Ngai. Ugai ameni. Makiuga ameni. Kĩrathimo na riri, haha ngenagia mũno. Makiuga ameni. Kĩrathimo na riri na ũgĩ ona ngatho ona gĩtĩo ona ũhoti ona hinya irotũra na Ngai witũ nginya tene na tene, na ithuothe tuge ameni. Bwana asifiwe sana. Tareke tutare maundu maria twaririo na maundu maria araika moiga kuma tũnua-inĩ twao. Bwana asifiwe sana. Nao araika othe ni marũngie. Ndirenda ũthikĩrĩrie mũno ũigue matamuci maria araika Ngai megũtamuka, na ni araika atheru a Ngai. Aya ti araika Saitani, ni araika a muoyo-inĩ, ni araika atheru a Ngai. Nao araika othe ni marũngie mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki na magathiũrũrũkĩria athuri aria ana, athuri aria ona ciũmbe inya iria imwe. Athuri aria uririkane ni athuri aigana? Ni athuri aria 24. Bwana asifiwe sana. Athuri aria ona ciũmbe inya iria inya imuoyo. Nao uthikĩrĩrie haha makĩgũithia thĩ na mothiũ mao kũu mbere ya gĩtĩ kĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Haha rĩ maroiga magĩthathaiya Ngai, magĩthathaiya Ngai, magĩthathaiya Ngai, magĩthathaiya Ngai. Magĩcoka oho marĩ o hau gũthathaiya-inĩ Ngai makiuga ameni. Na moiga ameni rĩ makĩambĩrĩria kwaria ciugo ciĩ muoyo, makĩambĩrĩria kwaria ciugo ta cia ũrathi, ta cia ũnabii, ciugo ciĩna thayũ, ciugo ciĩna gĩkeno, tondũ marĩkia gũthathaiya moigire ameni. Marĩkia kwĩnyihĩria Ngai na kwambararia Ngai mũno rĩ, na haha nĩho andũ aingĩ moragĩrwo rĩ, marĩkia kuhoya Ngai, makĩrĩkia gũthathaiya Ngai, makĩrĩkia kwambararia Ngai ũyũ, makĩmwĩra maũndũ marĩa mamwĩrire ma kũmũthathaiya, marĩkia kwambararia Ngai na gũthathaiya Ngai makiuga ameni. Moiga ameni rĩ, kanua-inĩ kao koimire ciugo ici. Ta thikĩrĩria ũigue kiugo kĩa mbere kĩrĩa moigire nĩ kĩrathimo 1, na riri 2, na ũgĩ 3. Bwana asifiwe sana. Ũgĩ ona ngatho 4, ona gĩtĩo 5, na gĩtĩo gĩcoka ningĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa ti kũguũrĩrio, ibuku rĩa thimo nĩ ũgũkora rĩtarĩirie ũhoro wa guoko kwa Ngai kwa ũmotho, na nĩ ũgũkora rĩtarĩirie ũhoro wa guoko kwa Ngai kwa ũrĩo. Guoko kwa Ngai kwa ũrĩo nĩ kũrĩ maũndũ marĩa gũkoragwo gũkuĩte. Guoko kwa Ngai kwa ũmotho nĩ kũrĩ maũndũ marĩa gũkoragwo gũkuĩte. Bwana asifiwe sana. Wathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo na no tũkũrora maũndũ macio. Na riri na ũgĩ na ngatho tũkinyĩte ha nĩ cigana icio. Makiuga ameni. Kĩrathimo na riri na ũgĩ na ngatho nĩho tũkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Na gĩtĩo na ũhoti ona hinya. Ũguo rĩ nĩ ciugo 8. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, maũndũ maya 8 rĩ, maya mandĩkĩtwo haha rĩ, marotũra na Ngai witũ nginya tene ona tene. Ningĩ o rĩ makiuga ameni na makiuga gũtuĩke ũguo. Nĩ ithuĩ tũgĩthoma rĩ tũthondekaga tarĩ ithuĩ twathathairie Ngai, tũthondekaga tarĩ ithuĩ tũrera Ngai kĩrĩa kũgĩa nakĩo. Aya nĩ andũ, nĩ araika a Ngai
mathathairie Ngai na marĩkia gũthathaia Ngai makiuga imeni, na marĩkia kuga imeni magĩthiĩ process ĩyo ĩngĩ. No ithuĩ tuthiaga mũburudisho rĩngĩ, nĩ ũkora nĩ tuthire mũburudisho. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa makĩndũ marĩa makuagwo ihinda rĩrĩ, nĩguo nĩ tu celebrateaga Palm Sunday. No nĩ moko marĩkũ makoragwo makuĩte makĩndũ maya? Nĩ manage marĩkũ makoragwo barabara-inĩ citũ andũ makiumagara na makĩhũndũka atĩ nĩ Palm Sunday? Ũtũnganaga nginya na mũrĩu wĩ bikibiki-inĩ ohereirie bikibiki yake ikĩndũ atĩ nĩ celebration ya Palm Sunday. Mwathani arogocwo. Ũkoraga nginya irabu-inĩ ikĩndũ rĩohereirio hau atĩ mũthenya wake menya nĩ Palm Sunday, nĩ kwenda andũ maririkane mũthenya nĩ Palm Sunday, na nĩ kĩrabu-inĩ. Ũkoraga nginya nduka-inĩ ĩigĩtwo na ũhoi wa mĩhianano yohereirio Palm Sunday. Mũndũ ũcio akĩgeria gũkũhinga maitho akuonie. Bwana asifiwe sana. Nĩ 7 nĩ ndatara ũru nĩ tũgũcokera. Ngai amũrathime mũno Simon Kamau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndandĩka maita merĩ hamwe nĩ ngũrora. Ũgakoraga Palm Sunday ya kinya nĩ gũkoragwo na andũ marathiũrũrũka ũũ na ũũ, na gũkoragwo na andũ mareka ciĩko cia wĩnyerekia. No mũndũ ũcio arĩkia gwĩka ciĩko icio cia wĩnyerekia aragerera kĩrabu-inĩ akagũtha mĩcuba ĩno ĩrĩ, na ũririkane atĩrĩrĩ nĩ weka wega tondũ nĩ mwagweta ũndũ ũcio. Lucy Kabugi, icio nĩ ciugo icio nĩ mũgwanja, nĩ mũgwanja. Ndigũkarania na inyuĩ andũ a Ngai, gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia ndekerai. Nĩ nguongereire kĩmwe na gĩkĩ no amenya maandĩko moigĩte ũrĩa kuongerera kana rute. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngũriganĩirwo atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ nĩ weka wega nĩ kũgweta ciugo icio nĩ mũgwanja, tondũ wandirikania ũhoro wa ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ iria ciaririo nĩ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ciugo icio nĩ tũgũciona thĩinĩ wa maandĩko-inĩ matheru ma Ngai. Na he mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, akĩina ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ tũngĩciga mũno ngoro-inĩ citũ, ciatũruta kũmũcaria mũkũri ũrĩa watũkuĩrĩire mũtĩ-inĩ. Tũmũcarie mũkũri Mwathani witũ, tũmũcarie mũkũri Mwathani witũ. Na ciarĩkia gũkinya thaa thita, icio nĩ ciugo icio, gũkĩgĩa nduma nginya thaa kenda. Bwana asifiwe sana. Ithe mũtiririkana rwĩmbo rũu? Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ciugo icio mũgwanja ciaririo, no tũgĩciona rĩ, ũndũ ũrĩa wa kũgegania ariũ na arĩ ithe witũ na wa kũmakania, no tũgũciona maandĩko-inĩ ma anabii, no tũgũciona kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ kĩrĩa andũ marũaga nakĩo makoiga tũracokia andũ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Mwathani arogocwo. No ndakwĩrire andũ tacio gagĩtiganaga nao nĩ tondũ ũguo hau nĩho magĩkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtare ciugo ici rĩngĩ tondũ ciugo ci haha, mũthomie haha, wĩ haha. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ nĩgetha ũiganĩre na niĩ njiganĩre, niĩ ngwandĩkĩte 8 na ndiũĩ namba 8 ngũrutĩte kũ, na tondũ tũtikaranagia ariũ na arĩ ithe witũ nĩ wega mũkanũnga. Kĩrathimo 1 2 na riri na ũgĩ 3, ona ngatho 4, ona gĩtĩo 5, ona ũhoti 6, ona hinya 7. Rĩu Mwathani gĩthire nawe kwenda kuongerera maũndũ. Ngai witũ nĩ agĩtũteithie. Ona niĩ nĩ ndetĩkia, ndinamenya haha ndandĩka atĩa niĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Na ithe mũtiakĩndekera andũ a Ngai. Nĩ muona na bishop nĩ ahĩtagia. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ciugo ici ciaririo nĩ araika a Ngai marĩkia gũthaithana, marĩkia
magithathaia Ngai, makigoca Ngai, magicoka magitumura kantonua twao, makiaria ciugo imuoyo. Bwana asifiwe sana. Ona athuri aria ungikaigua athuri aria thiini wa kuguuririo ukamenya hatiri athuri angi ndithomete ngakiona athuri angi no kaingi ni athuri aria 24. Haya araikaya magithathaia ri, Bwana asifiwe sana, ni mambiriria guthathaia, ni mambiriria kuga ciugo cie muoyo. Na Johana no aruthiriirie kioneki giki kia Johana kiari naruo na kiari kinene, kiari kioneki kiroto urutani kuguuririo yakuonete mau yakuite ciugo nyingi thiini wa ndoini umwe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ eritha. Bwana asifiwe. Ona mũbatie kũrutĩra mbũri ya horohio mũndutĩre igongona rĩa kũhera arĩ inyuĩ. Mũndũ nĩ arũgamaga mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa baba wao. Haya tareke tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13 no thikĩrĩrie mũno kamũra-inĩ ga 13 na 14. Nao athuri ũmwe agĩcokia ũhoro. Mwathani arogocwo. Ene twandĩkĩrwo na gĩthũngũ: praise, glory, wisdom, thanks, honor, power and strength. Nao athuri ũmwe agĩcokia ũhoro akĩnjũria atĩrĩ, acio mehumbĩte nguo icio njerũ nĩa na moimĩte kũ? Mwathani arogocwo. Na niĩ ngĩmwĩra, mũthuri ũyũ nĩwe ũĩ. Mũthuri ũyũ no ũyũ wetwo nĩ Johana. Bwana asifiwe sana. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, acio nĩo arĩa moimĩte mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa mĩnene, na nĩ mathambirie, ũthikĩrĩrie, nĩ mathambirie nguo ciao magĩgĩcierũhia, haha nĩ tũkwaria hanini, na thakame ya gatũrũme. Nguo cia thuri aya rĩ marĩ gĩko, nĩ mathambirie nguo ciao, nĩ merũhirie nguo ciao. Na haha rũgongo ririkane atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, uririkane hena iruka nyingĩ, hena ndũrĩrĩ nyingĩ maroneka marũgamĩte metereire, no Johana akiona nĩ mehumba nguo njerũ. Na haha ningĩ nĩ twacokera o ũndũ ũyũ, Bwana asifiwe sana, atĩ nĩ mathambirie nguo ciao magĩgĩcierũhia na thakame ya gatũrũme. Mũndũ ũyũ wa Ngai ndũkamake wĩ wa rũruka rũrĩkũ, ndũkamake umĩte bamĩrĩ hana atĩa, tondũ haha hatirĩtwo nĩ bamĩrĩ iria njegega kana iria njũrũru, herĩtwo andũ a ndũrĩrĩ. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ wĩmenye na wĩtaũkwo, ũthambie nguo yaku na ti na maĩ na njiki, nĩ na thakame ya gatũrũme. A Musa merirwo mathambie nguo na maĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo maĩ nĩ marutaga magongona kũrĩa gwa Isiraeli. Nĩ ũkũririkanwo na Samueli kwĩ hĩndĩ athire akĩra andũ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Marute igongona, gũkĩoneka andũ megũthiĩ rũĩ gũtaha maĩ, magĩũka kũminjaminjia maĩ kĩgongona-inĩ, na andũ acio makĩrathimwo, tondũ matiarĩ na ũndũ ũngĩ na matiarĩ na ũhoti ũngĩ. Ũguo nĩ ta kuga ũtungata ũrĩa ũtungataga na moko maku nĩ ũiyũkagio. Ũtungata ũrĩa ũtungataga na moko maku, ona ũgĩthiĩ ũkore gĩtĩ gĩa kanitha kĩhũgũkĩte ũkĩbange wega, ũcio nĩ ũtungata na nĩ ũiyũkagio, tondũ nĩ ũrenda nyũmba ya Ngai ĩikare ĩ theru na ikare kĩgocithia Ngai. Andũ aya makĩrwo nĩ arĩa mathambirie, akĩrwo nĩ arĩa mathambirie nguo ciao magĩcierũhia. Ũguo nguo ici nĩ cionekaga ciarĩ ngũrũ, nguo ici ciarĩ cia ũiti wa thakame cia nyamũ nĩgetha merũhio.
nguo ici ri nĩ ciarutĩte magongona ma ũiti wa thakame ya mbũri na ndegwa. No rĩu rĩ, ihinda rĩa igongona rĩrĩ nĩ rĩathira, na kanjũ ĩno noyo mehumbĩte, cati ĩno noyo mehumbĩte, gũgĩtuĩka nĩ ihinda rĩa kwerũhia nguo ici. Makĩona nĩ mamĩerũhie na mekũmĩerũhia na thakame ya gatũrũme. Makĩona nĩ kũmĩthambia mekũmĩthambia werũ, no mekũmĩthambia na thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũcokerere rĩngĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 13 na 14. Nao athuri ũmwe agĩcokia ũhoro akĩnjũria atĩrĩ, acio mehumbĩte nguo icio njerũ nĩa na moimĩte kũ? Bwana asifiwe sana. Na niĩ ngĩmwĩra, mũthuri ũyũ nĩwe ũĩ. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, acio nĩo, tũrathiĩ kahora, acio nĩo arĩa moimĩte mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa mĩnene. Bwana asifiwe sana. Mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa mĩnene nĩ ĩrĩkũ? Ruo-inĩ rwa ũtungata. Haha nĩ harĩ na athuri marĩhĩte thogora gũkorwo marũgamĩte kĩũngano-inĩ kĩa arĩa atheru. Nĩ harĩ na athuri maitĩte thakame. Nĩ harĩ na athuri mahũrĩtwo na mahiga. Nĩ harĩ na athuri mambĩtwo mainie. Nĩ harĩ na athuri, Bwana asifiwe sana, moragirwo nĩ tondũ wa ũhoro wa ma. Makĩmenya nguo ici citũ ciĩna gĩko, no tũkũingĩra ũhonokio-inĩ wa Jesu Kristo, nayo thakame ĩno ĩtĩkĩre gũthambia ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Na yathambia ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, nĩ tũkuonekanĩrwo mũtĩ-inĩ wa muoyo. Magĩtĩkĩra kwerũhia kĩhonoko kĩao, magĩtĩkĩra kwerũhia nguo ciao, magĩtaranĩrio hamwe na arĩa manathĩnĩka. Bwana asifiwe sana. Magĩtaranĩrio hamwe na arĩa manakorwo me mĩnyamaro-inĩ. Tarĩu tareke tuoe mũndũ ta rĩrĩ, ta Danieli. Tareke tuoe mũndũ ta Shadraka na Meshaki na Abednego. Toya ndungata ĩngĩ ya Ngai ũyũ yathĩnĩkire, ndũĩ matigĩtũraga. Githĩ Danieli ndakuire? Githĩ Shadraka na Meshaki na Abednego matiakuire? Nĩ athuri arĩa mathĩnĩkaga. Elisha rĩ, noga magĩtũraga. Tiga no kĩimba kĩa Elija gĩtarĩ gũkũ thĩ rĩ, tondũ akĩambatirie mũgima rĩ. Elisha githĩ to magĩkuire. Na nĩ mahĩndĩ ma Elisha marĩ na hinya ũndũ mariũkagia nginya andũ one kĩimba, tondũ arĩ mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo andũ aya rĩ, nĩ arĩa matoretie mbara, nĩ arĩa matoretie mĩnyamaro, nĩ arĩa matorete, na example ndakũhe, nĩ arĩa matoretie ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Andũ aya nĩ arĩa matoretie mathĩna marĩa marĩ kuo na marĩa mageragĩra thĩinĩ wamo. Nĩo mahĩtũkĩte igeranio iria mageragio na ũhoro wa ma na makahotana. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue marerwo nĩkĩ, nĩ atĩa rĩu mareka. Nĩkĩo rĩu maikaraga thĩinĩ wa 15. Nĩkĩo rĩu maikaraga mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa Ngai, na nĩ kũmũtungatĩra mamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa hekarũ yake. Nake ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki egũtũũra arĩte hema yake igũrũ rĩao. Bwana asifiwe sana. Aya athuri me hinya nĩ kũmũtungatĩra, maramũtungatĩra mũthenya na ũtukũ, na maratungatĩra Ngai thĩinĩ wa hekarũ yake. Nake ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki egũtũũra arĩte hema yake igũrũ rĩao. Hema ya ũtugi wa Ngai, ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩthiĩ igũrũ rĩa mwene ũhoti.
gutire hindi utugi witu ngikira wa mwene hinya, gutire hindi hema itu ingikorwo iguru ria mwene hema. Na he handu Paulo thiini wa ibuku ria Akorinitho 5 agerekanirie mwiri uyu na hema, na mwiri uyu wagerekanio na hema ri, mwiri uyu ni hekalu ya Ngai. Uguo mwiri uyu ndungikorwo wi iguru ria mwiri wa Kristo, ndungikorwo wi iguru ria mwiri wa muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ona korwo ni aciarirwo ta mundu na agiuka guku muhuro wa riwa nigetha anyaririke atukure ukombo-ini, okire na mwiri. Mwiri uyu okire naguo ri ndungikirwo ni miri ino itu. Ndii kana nitwanyitanira. Bwana asifiwe sana. Uguo hema ino ri iri ikoragwo iri iguru. Ona kana Jesu aciaritwo ta mundu, mwiri wake wario iguru ria miri ino itu. Mwiri wake wario iguru, hema yake yario iguru ya hema-ini ici citu. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha. Atiri gukerwo nikio riu maikaraga mbere-ini ya giti gia uthamaki kia Ngai, na ni kumutungatira mamutungatagira, matiri no ndungi. Ndiyo kana nitwanyita hau uhoro wa hema. Niwe mwiri wa Kristo uririkane ari Ngai, na waneanitwo wi wa guka kurutwo igongona ni athinjiri Ngai. Na tareke nguririkanie undu ungi, athinjiri Ngai ri ni metuaga atheru muno ati moko mao matingiita thakame. Athinjiri Ngai ni metuaga andu athingu muno ati ni matite thabato. Ni mataukirwo ni mwiri wa Kristo, makiona nduhanaine na miri yao, makimenya riu no tuthengirie hema ino, tondu hema ino ndihana ta hema itu. Mwiri uyu nduhana ta mwiri witu. Ungiona kindu ni giatuika special gukira giaku, uigua gukiia kana gugithukia kana urage mwene kio. Tondu mwiri uyu wa Jesu Kristo ni wahotaga na wari na hinya, tondu ari Ngai wa kuhingura miri ino itu maitho. Uguo mwiri wa Jesu Kristo ni wathondekaga hema ino, tondu yari hema iguru ria hema ici citu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni ahotaga kumenya uyu ni woje, na mwiri uyu wakwa ni special, hema ino yakwa ni special, na woje uyu no hote kuruta thiini wa hema-ini ino, tondu ni nie kinyi iguru ria hema ino. Bwana asifiwe sana. Na witikio niguo watumirie andu aingi muno mahonio ni Jesu Kristo. Tariu ungituiria mutumia uria wairaga thakame, hatire handu mageithanirie na Jesu Kristo, ni guthia thire akihutia icuri cia nguo yake, na ciekiritwo thiini wa hema-ini ino. Akiigua ni kuri hinya woima, ni kuri utorania woima, ni kuri uhonanio woima. Akiuria no wahutia, arutwo tondu matiataukitwo na matiamenyete, ona no manegire uyu mundu onake ni atonogagia riu, niguo kugire na jamu, niguo kugire na musukumano, jamu ti hindi ciambiriria, acoke uria ati no wahutia. Bwana asifiwe sana. Ni inegene riria rikoragwo kanitha. No akiona uria hujia maretua special, matirenda ona kugeithia ndu umuthi. Ni inegene riambiriirie na arutwo. Bwana asifiwe sana. Atiru atindarenda nginya kuhutio. Akiona matina tauko na tondu mari urutani-ini, icokia ihoreru rikionekana.
na mutumia ucio akiyumiria makiona na maitho tiga riu uguo maiguite mugambo na matu gukiuranio no wahutia maitho mao makihinguka na makiona uria wahutĩtie Jesu Kristo. Nikio gwiraga urutani ukoragwo wi thiini muno na no nginya uthie kahora. Bwana asifiwe sana. Tondu kiugo kia Ngai nikiuge mbari ciothe igithiururukaga na miena yothe na igithiururukaga na miena yothe ire ya ruhiu rwa njora gutiri handu kirugamagira. Bwana asifiwe sana. Arutwo mahinguka maitho makimenya Jesu ni aiguire mwiri uyu ri hemeno ri ni hari hinya igaire yagaira mundu wao. Bwana asifiwe sana. Na yathondeka hemeno egi. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari hinya muingi. Uguo onao makiona na nima akima muhutie tondu mutumia ni etikira niwe muhutĩtie makirigwo ati haiya niguo nyona ta Messi uyu uri arihutagio nginya karogu akamenya ona akomete ugithi kumuhumbira wego koni kwihumburĩtie akamenya ni ahumbirirwo. Bwana asifiwe sana. Na reke ngwire arutwo Jesu Kristo ni maikarite hanini matari marataũkwo ni Mwathani. Ona gwi kundu mang'urikaga makamwira Mwathani tuonie ithe witu na tukuiganwo ithuire ona ni utunogirie na thimo ici ciaku ni utunogirie na parables ici ciaku na riu ningi ni utindirie ugigitwira ni ugugithie. Bwana asifiwe sana. Akimoria haiya ndurite na inyuĩ hindi igana uguo na mukaga kumenya we Filipu ndunjui. Bwana asifiwe sana. No ririkani arutwo aya no makoretwo ningi makiuga merwo tondu Jesu ni iganie gukua ri tindi kwagiriire murwa mundu akunyanirwo ri no oragwo ri ni Ayahudi makiona haiya uguo giti giki gigutigwo gitari na mundu uguo ri ni turabatara gwika kampeni tene nigetha ngihitia athi uguo tumenye no gutigwe chairman witu tumenye no gutigwe munene witu icokia ihoreru rikioneka wenda gutwika munene ri utungatire andu othe. Bwana asifiwe sana. Tondu we ari munene yari hema yari iguru ri iria ingi no kite gutungatira andu othe uguo ni muthamaki wa thamaki ndii kana ri twanyitanira hau. Bwana asifiwe sana. Nigetha utugi wa Ngai utuigane. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri tathikiriria igwe kamraini ga 16 thutha wa andu aya kweruhirio nguo ciao kuria meruhirio nguo ciao ri na kuria twirigagirira nie nawe ri na andu acio niguo mari aingĩ ri gukarugagwo nu na niguo mwendete kuria. We tawe ri uria mukimo mataha maigana nie ndiaga rimwe no ndiriaga waru leveletwa riaga meri mirika riaga mana kuria riaga macio kuria twirigagirira ri irio ciaku tita cia guku. Bwana asifiwe sana. Tariwe waria cabaci cigana na niguo raria narua taria kahora tuthi kahora lituri uhoro-ini ungi nao matiri hingo magacoka kuhuta kana macoke kunyota. Bwana asifiwe sana. Ni uhoro urataririo ikuria gutiri kwa Wacira. Bwana asifiwe sana. Tondu riri twaga kuhuta niki na twina miri no nituhutaga tondu hemeno ni yagaruranio. Hemeno ni yagaruranio ino hema yumbitwo ya kuhurwo na tumai na kuria tutigethambaga tondu ya thigina ni nungaga thigino gutiri gatheri kuria. Bwana asifiwe sana. Kuria gutiri choma gutiri baru ugai ameni. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩtarĩrio wega mũno Bwana asifiwe sana. Kũrĩa nginya na gwĩthamba mwĩrĩ nĩguo gĩa gĩko to nĩguo ndoro, nĩguo wĩra wa moko ma Ngai, nĩguo ũmbi wa tĩri wa thĩ. No kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ũngĩgĩthambia gĩthere gĩtigĩaga gĩko, nĩkĩo gĩkĩ gĩtakanyota, nĩkĩo gĩkĩ gĩtakahũta. Bwana asifiwe sana. Tafikiriria ũigue, narĩo riũa rĩtirĩ hingo rĩkamacina kana ũrugarĩ mũnene ona ũrĩkũ. Tiga ũguo andũ arĩa meyerũhĩtie mekĩraga gĩkobia kĩnene gĩa kwĩgitĩra matikahĩe nĩ riũa. Kũrĩa mũgaikaraga ũguo na gũtirĩ godfather. Tega ndareheirwo nĩ mũthuri ũmwe kuma London, njega mũno, ndĩmĩkagĩra ũguo ngaigua yes, ũcio nĩ mũthuri wa Rachel. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kũhĩa nĩ riũa, tondũ mwĩrĩ ũyũ rĩ nĩ ũiguanĩte na riũa. Ti ũyũ rĩ twĩ naguo, mwĩrĩ ũcio wacenjerio nĩ ũiguanĩte na riũa, tondũ riũa nĩ rĩo thamaki, riũa nĩ rĩa Ngai, ũrugarĩ nĩ wa Ngai, nĩ indo cianyu icio. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere rĩngĩ. Nao matirĩ hingo magacoka kũhũta. Kwanja haha kũhũta ũmenye gũtirĩ budget ya irio. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ndĩramenya wĩ mũhũtu, ũraingĩra ũkĩingĩraga riko kĩroa kana irio nĩ ihĩire, ona angĩ nĩ hĩndĩ marĩkia kũrĩa, na we ũrarĩ ũmenye atĩrĩrĩ kũu ũrathiĩ rĩ, na kũu ndĩramwĩra ũhoro waku rĩ ndũkahũta. No ũkĩrĩa irio icio kũigua wĩ mũhũtu na rĩngĩ nĩ waremwo nĩ gũcirĩa. Angĩ manjĩrire metagĩrĩra ndĩkie mahoya ma hwaĩ-inĩ, tondũ matimenyaga kana rĩu mekwĩrwo mehinge. Tigana na irio wĩhinge. Bwana asifiwe sana. Anangĩ akĩnjĩra niĩ ndĩaga tene, ndamenya nĩ ũraingĩra thinacara thaa 11 ngondĩte thaa 10, ũkiuga twĩhinge rĩ, ndathekirio nĩ mũtumia ũcio, ngatinda niĩ ndĩ mũhũnu, tondũ mwĩrĩ wakwa ndũngĩhota gũ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ũngĩ akĩnjĩra ingĩmenya ũraingĩra thaa 10 cia rũcinĩ gũkũ ndũraga mathaa, ngarĩa ngahũna, thaa 10 ikoragwo igĩkinya kana 11 ikoragwo hau cinjetereire. Nĩ wona nĩ wĩbangagĩra ũhoro wa kũrĩa tondũ ũrenda kũhũta. Nao matirĩ hingo magacoka kũhũta. Uga ameni. Kana macoke kũnyota. Gũkũ gũtirĩ wa mĩnyota. O kĩrĩa gĩkũnyotagia. Ona rĩo riũa rĩtirĩ hingo rĩkamacina. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya riũa nĩ rĩo thamaki wa Ngai, na rĩathwo nĩguo rĩkaga. Riũa nĩ rĩathĩkaga gũtũkĩra. Mieri na njata nĩ ciathĩkaga gũtũkĩra. Bwana asifiwe sana. Haya, nĩ waigua riũa rĩtigaga gũcina, rĩkaga gũcina nĩkĩ? Tondũ hema ĩno nĩ ĩcenjirio ciatuĩka indo cia thamaki ũyũ ũmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kana ũrugarĩ mũnene. Nĩwona ũrĩa andũ magĩa mbeca metuaga nĩ maraigua ũrugarĩ mekĩraga tũbethiti. Nĩ ũmenyaga mũndũ wĩna mbia nginya hĩndĩ ya gathano ekĩraga kabethiti ndaiguaga heho. Nĩ mbeca. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa gũtirĩ heho na gũtirĩ ũrugarĩ mũnene. Ũguo andũ magaikara na nguo cia kĩroho. Na kũrĩa gũtirĩ sama. Ĩyo ĩngĩ ĩtagwo atĩa? Sama na kĩ? Ta njĩrai andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga ũguo wĩkagĩra
nguo ironania githuri giothe wi mutumia na ikere guku njiragwo ni Reverend Lecture cietagwo 6 pack. Bwana asifiwe sana. Gutire mehumbire yo ni sama na winter. Ngai witũ mũrathime. Nĩ nyenda kũmenya kana mwĩtoro. Ndigakorwo ndĩrĩ nyiki tũrĩ haha na Amerika. Bwana asifiwe sana. Ati gutire liwa litire hingo likamacina kana urugari munene ona uriku. Ngai witũ nĩ aritha. Nao matiri hingo magacoka kuhuta. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Tarĩu ta njĩra nĩ gatũ tayaricĩte kũrĩa na nĩ gatũ bangĩte kũrĩa na nĩ gatũ rarĩa. Na gũtirĩ kabani ka betiri tũu kĩarie kũrĩa gũtirĩ. George kĩarie kũrĩa gũtirĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maũndũ maya mwĩrĩ ũyũ wothe nĩ wehererio. Maũndũ maya mothe andũ aya nĩ mehererio. Na mehererio nigetha mahote gũikara mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki mathathayagio Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa gũtirĩ kakima kau ũrarĩa Peter Kimani. Victoria iri mukamucere kau kamboco ũrarĩa kũrĩa gũtirĩ. Amen. Jane Karanja nĩ gatũ ũrarĩa. Kubus ni iria Bishop. Kubus ni iria. Pilau na greens. Bwana asifiwe sana. Na niĩ nĩ nyendete kario nako. Ona niĩ ndigakona kũrĩa kwanja karia kahehu. Niĩ nyendete tũindo tuothe twĩ maandĩko-inĩ. Gakima na tũmanagu. Tũnyeni tũrũrũ. Na nĩ tũrorete hau ha tũnyeni tũtũ tũrũrũ. Oi. Nĩ mũgũkĩra andũ a Ngai. Haya. Tathikĩrĩria thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17 nigetha tũgĩtwarane. Nĩ ndona tũrĩ o hamwe. Nĩ gũkorwo gatũrũme karĩa ge gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki gatagatĩ egũtũũra arĩ o mũrĩithi wao. Gatũrũme ũyũ nĩ ũrĩkũ githĩ ti Jesu Kristo kana nũngĩ? Gatũrũme githĩ ti mũrũ wa Ngai? Githĩ ndĩrona mwĩrĩ ũrĩa ũkĩte naguo thĩ nĩguo naguo gũkũ matu-inĩ. Na mwĩrĩ ũyũ gũtũũra ũrĩ o igũrũ, hema ĩno ĩgũtũũra ĩrĩ o igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mũtikambe gũka mbai mwethethe mbeca. Ndĩramwĩre mwambe mwethethe mbeca. Mũramba kũinũka thaa ici nĩ tũrĩkĩtie gwaka kanitha ka Wangware. Kamũroka mwambĩrĩria haha gũtũgia. Nĩ mwambe mwethe mbeca cia ka Wangware mũcoke mũke. Bwana asifiwe sana. Kahito nĩ mwĩhokeku. Haya, egũtũũra arĩ o mũrĩithi wao. Amatongoragie. Amakinyagie ithima-inĩ cia maĩ marĩa ma muoyo. Nake Ngai nĩ ekũmagiria maithori mothe mathire maitho mao. Bwana asifiwe sana. Kawe kamũcere ka ngwacĩ mwathani. Kau nĩ ndĩũka kũrĩa ka ngwacĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ gũkorwo gatũrũme karĩa ge gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki gatagatĩ egũtũũra arĩ mũrĩithi wao. Egũtũũra arĩ mũrĩithi wao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mwatongorio na ndatongorio na twatongorio nĩ gatũrũme. Egũtigĩrĩra atĩa? Nĩ atũkinyia ithima-inĩ cia maĩ marĩa marĩ muoyo. Ndinagiria gũkenda ndayangui no kugai. Ndũgoke nĩ mathĩna ũke nĩ vacation ũcoke. Mũtirikaraga kũrĩa mũrĩ na stress na mwĩtĩkĩtie Ngai mũnene. Nĩ mwaigua? Nĩ ũgathiĩ vacation kũrĩa ũrathiĩ ũgacoka. Ũgathiĩ ũkarora nyũmba yaku ĩrĩa ũtigĩte kũu ũgũrĩte. Ndũgetikĩre gũkombora mĩaka mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkĩre tũthiko tũnini tu. Tũu nĩ ngwĩtĩkĩrĩtie nĩ kũrarĩrĩra. No ũgĩe na mũciĩ waku.
na Ngai nĩegũkũhingũrĩra njĩra. Bwana asifiwe sana. Amatongoragie, amakinyagie ithima-inĩ cia maĩ marĩa me muoyo. Ndũrona kĩndũ kĩega ta gũtongorio nĩ Ngai. Ndũrona kĩndũ kĩega ta gũtongorio nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Irio cia mũciĩ Bai mũtigane nacio thaa ici. No mũgũkora tũmũigĩire. Cirathimagei. Mũgacigarũrania na kĩrathimo kĩa Ngai. Igatuĩka cia kwanyu na ikamwagĩrĩra nginya mĩĩrĩ-inĩ yanyu. No mũtigaconorithie kiugo kĩa Ngai nakũu. Tĩithiai Ngai. Ũteithie Ngai ũrĩa wendete. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩũria gĩakwa no kĩmwe tu. Nĩ wĩharĩirie gatũrũme ka Ngai Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atuĩke mũrĩithi waku, agũtongoragie, na nĩ waigue gũgũtigĩrĩra nĩ agũkinyia gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ waigue gũtigĩrĩra nĩ agũkinyia ũthamaki-inĩ. Nĩ waigue gũtigĩrĩra nĩ wanyua maĩ mega ma gĩthima kĩrĩa gĩtahũaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩharĩirie kũgarũrĩrwo mwĩrĩ ũyũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na tondũ nĩ wataũkwo nĩ ũhoro wa hemarĩ, na nĩ wamenya mwĩrĩ ũyũ waku nĩguo kuaga rĩ, nĩ wĩharĩirie kũheo mwĩrĩ ũyũ ũngĩ mwerũ ũtakuaga na ũtabuthaga. Mwĩrĩ ũyũ ndũroneka ũguo. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrabatara kũnyarara kĩũga gĩkĩ na mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ũgarũrĩrwo mwĩrĩ. Mwĩrĩ ũyũ tũrĩ naguo nĩguo ũkuaga na nĩguo ũthiraga na nĩguo ũbuthaga. Bwana asifiwe sana. Tareke twarie ũhoro wa gĩkuũ hanini. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ atũteithie mũno. Nĩgetha rĩrĩ andũ a Ngai ũgaikaraga ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ atĩ no ũrima thĩ ĩno. Hosea ĩkoragwo kũi andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kuria tamba ũtũhe rwĩmbo ĩ nyambe humbũrie ibuku rĩa Hosea. Ndarĩona. Twĩkĩre rwĩmbo kuria. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mathayo 11 kwambĩrĩria kamũhari ka 28 karauga ũũ: Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, na nĩngũmũhurũkia. Na tondũ nĩ ũrathimanaga ndacokia indo cia andũ aya iria itunyanĩtwo, iria ciĩtwo, wĩyo thamakaga, wĩyo konfamaga irathimo, rekereria indo cia andũ aya. Mbura kanua gaku irenga-inĩ wega, mwambie asante ni kwa sababu ya ukombozi. Kila aliye kiumbe kyote kile ambacho kina uhai, tumura kanua gaku irenga-inĩ wega, kugosha na kunenehia wathera. Eunjohana motoro Pauhoti nĩguonika kũninwo nĩthũ ciakwa. Oho kũgĩa na umbũri wa mehia marĩa twĩkĩte. Nĩ twahera mũrĩithi mwega, tũrekere we ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ twakena nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twakena nĩ gũtũririkana. Nĩ twakena Ngai. Nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ Marurui Gomongo. Nĩkuo twĩna igongona inene rĩa monthly prayers rĩrĩa ũharĩrĩirio nĩ ndungata cia Ngai Bishop John Gĩthiri na Reverend Rachel Wakuria.
tori oturaga muoyo thino tondu niroka kunuhwo ndugatuninanirie hamwe na andu aria aganu nituherete mehia maria tuciaranĩirwo nao ona aria tugomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũthathaiya Jehova mũtũra muoyo. Wewe Ngai we mũnene ma kũharagania mĩbango yothe ya ndaimono tuokĩrĩra magongona ma nduma ishindwe katika marĩa jina la Yesu. marũgamĩte Marotoma marĩa mehandĩte maroharagana nĩ tondũ wanake na airĩtu maroharagana ona ciana nyinyi in the mighty name of Jesus. We mũtũra muoyo we ohigĩte mĩthitho matu-inĩ mwene fedha na thahabu ũroiga nĩ ũkũhingũra ndirisha cia matu-inĩ twetie mbia cia kĩrathimo twetie fedha cia kĩrathimo twahoya ngorodi cia kĩrathimo hingũra ndirisha cia matu-inĩ ara guoko gwaku era Ngai ndagũthaitha njĩkĩrĩra fedha njĩkĩrĩra thahabu. ririkana nĩ Friday tarĩki 2 mweri wa kenda kũrĩa tũkũharĩrĩirie igongona inene rĩa o mweri nĩrĩo monthly prayers. tukinyua thakame ĩno nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ĩno nĩ theragia, nĩ yamũraga na nĩ yohoraga. ririkana nĩ mweri 2 mweri wa kenda mwaka ũyũ wa 2022 ukai inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Bwana asifiwe sana. Promo yo ni jiganu tugitirwo mahoya mweri 2 mweri wa kenda ni ndungata na ngombo cia wira wa Ngai na mukageria mukinye tene na muitire andu anyu na ningenaga ni inyui mutumaga ciana cianyu kuma mabururi ma nanja mugatuma ciana cianyu mugatuma aciari anyu. Ngai amurathime. Ngwendaga riri nigetha tunyite uhoro uria turaria wega taingire thiini wa Hosea 13 kamulaini ga 13 no muno ndera turore kamulaini ka 14 ona gutwiko na haha ri no turicoka twaingira thiini wa ibuku ria Isaia. Bwana asifiwe sana na tuharikire muno. Tareke tuingira thiini wa kamulaini ga 13 Hosea. Na ruo rwa mundu maka ukurumwo ri niruo rukamukinyirira amu ni mwana mukigu. Uhoro wa kigu ni tukuona thiini wa ibuku ria Isaia. Tondu ri hindi ni nginyu atige gucoka guikara iciariro-ini ria tuana. Hau gitwa kumutariria ri ndenda haikarage hakiri-ini cianyu na muikare mukihamenyaga tondu niho turi. Thiini wa kamulaini ka 14 aria ngwendaga tuthome atiriri ninga mahonokia matuhuhu atiriri ninga mahonokia hari hinya wa mbirira. Bwana asifiwe sana. Ninga mahonokia hari hinya wa mbirira ngamukura moime gikuini. Bwana asifiwe sana. We gikuo giki ri matuhuhu maku mariha. We nawe mbirire ino ri uninukania waku ukigeire ha. Kwirira gugaikara gwikuhithe maitho makwa. Bwana asifiwe sana. Ni uhoro muritu waritio ni Hosea. Uhoro wa gikuo. Nginya kwirira
nĩguo kũhithwo nĩ Jehova. Ũguo ihinda rĩa kwĩrira nĩ rĩrĩ na ihinda rĩa kwĩmenya nĩ rĩrĩ ũtanaingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra. Na arĩa mekũgarũrwo nguo ciao metĩkĩre kũhonokio na gũthambio nĩ thakame ya Jesu Kristo, Ngai aroiga kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii Hosea nĩakamahonokia harĩ hinya wa mbĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ngai nĩekũhonokia harĩ hinya wa mbĩrĩra. Ngai nĩegũkũhonokia harĩ hinya wa mbĩrĩra. Wakorwo nguo yaku nĩ theru, wakorwo nguo yaku yohonokio nĩ ũmĩgarũrĩte ĩgatiga gũtũra nguo-inĩ iria ngũrũ cia mawaganu na mawĩhia, Ngai nĩegũgũkũra gĩkuũ-inĩ gĩkĩ nĩgetha ũkamirikĩke na ũtuĩke mũndũ mwagĩrĩru kũna kũrũgama mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũgũkorwo kũrĩtwo guoko-inĩ kwa mbĩrĩra. Ihinda rĩaku rĩa kũgarũrũka nĩ rĩrĩ, ihinda rĩaku rĩa kwĩmenya nĩ rĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 14 atĩrĩrĩ, nĩngamahonokia harĩ hinya wa mbĩrĩra, ngamakũra moime gĩkuũ-inĩ. Gũkũrwo ume gĩkuũ-inĩ nĩ kũhonokio, tondũ kwĩna gĩkuũ kĩngĩ gĩetagĩrĩrwo. Na andũ manarigwo atĩrĩrĩ, ũhoro wa gĩkuũ kĩa mbere na gĩkuũ gĩa kerĩ. Mwathani arogocwo. Mwaki-inĩ ũrĩa wa tene na tene nĩ thĩna ũtahana thĩna, no Ngai ũngĩmwĩtĩkĩra ihinda rĩrĩ nĩegũgũtigithũkania na gĩkuũ kĩrĩa kĩa mwaki wa tene na tene, agũkũre ume gĩkuũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na wakũrwo kuma gĩkuũ-inĩ nĩwetĩkĩrĩka gatagatĩ-inĩ ka irĩndĩ ici, gatagatĩ-inĩ ga Kalidei aya, na nĩ wathurwo kũrũgamaga mbere ya Jehova ũkĩheo muoyo wa tene na tene. Amen. Bwana asifiwe sana. Atĩ ngamakũra moime gĩkuũ-inĩ. Tathikĩrĩria ũigua ũrĩa gĩkuũ kĩrorio. We gĩkuũ gĩkĩ rĩ, matũhũhũ maku marĩha. Gũtirĩ gĩkuũ kĩ matũhũhũ ta kĩa mũndũ ũtowaine na Ngai. Gĩkuũ kĩa mũndũ ũtowaine na Ngai kĩ matũhũhũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ ikuũ mĩthemba ĩtatũ. Nĩ kũrĩ gĩkuũ gĩotũrĩka nĩ kĩrĩ matũhũhũ maingĩ, na gĩkuũ gĩotũrĩka nĩkĩo kĩrakuo mahinda marĩa tũrĩ. Gĩakuirwo nũ gĩkuũ gĩotũrĩka? Gĩakuirwo nĩ mũndũ wetagwo Goliathũ. Mwathani arogocwo. Na Goliathũ akuo gĩkuũ gĩkĩ gĩotũrĩka tondũ ananĩire Ngai wa Isiraeli, akĩaria matũhũhũ ũhoro wa maguta ma Ngai wa Isiraeli, akĩruma mũitĩrĩrio maguta wa Jehova Daudi, agĩkua gĩkuũ kĩa matũhũhũ. Ngai nĩegũgũkũra ume gĩkuũ-inĩ kĩu kĩa matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Nĩegũgũkũra ume gĩkuũ-inĩ kĩa matũhũhũ tondũ nĩ ũgarũrĩirwo nguo. Gĩkuũ kĩa matũhũhũ, gĩkuũ gĩotũrĩka, gĩakuirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Goliathũ. Bwana asifiwe sana. Gĩkuũ gĩa kwaga gwathĩkĩra Ngai na gĩa kwaga ũmenyo na gĩotũrĩka na kĩa waganu gĩakuirwo nĩ Samson. Bwana asifiwe sana. Akĩheo ũtungata, akĩaga gũtaũkwo nĩ ũtungata aheirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩingĩra ikeno-inĩ, waganu-inĩ, kwaga wathĩki, akĩmerio nĩ gĩkuũ gĩotũrĩka. Akĩmerio nĩ gĩkuũ kĩu. Goliathũ nake akĩmerio nĩ kĩa matũhũhũ ma kũruma wĩra wa Ngai. Gĩkuũ gĩa kũnana gĩotũrĩka gĩakuirwo nĩ Samson. Na nĩ ũĩ tata wanyu akuire nĩ gĩkuũ kĩrĩkũ?
niwe mama wanyu akuire ni gikuo kiriku ona mwanake waku niwe akuire ni gikuo kiriku ni kuri makua gikuo gioturika Bwana asifiwe sana ni kuri makua gikuo kia matuhuhu gikuo gikoragwo na matuhuhu makio Ngai witũ arotuteithia witue mundu ukue gikuo kia Ngai gikuo gia gatatu ndakwira ngwaria horo wa ikuo ithatu gikuo kia Ngai Bwana asifiwe sana giakuirwo ni Lazaro akihuruka wega akioyo agithia kiigwo githuri-ini kia Ifurahimu na turathomete horo ino muthu tuguthomete kanira Bwana asifiwe sana gikuo gia thayo gikuo kia uriukio wona waigwa mugambo wa Ngai umuthi Ngai ni egũgũtigithũkania na gikuo kia matuhuhu na gikuo kia mwĩtĩo kiria ngoma akuharĩrĩirie tondu ni uharĩrĩirio gikuo kia matuhuhu kana kia mwĩtĩo ta Samson na gitigũtigithĩria Bwana asifiwe sana gikuo gĩgakĩũria atĩrĩrĩ haleluya matuhuhu maku mariha maria wagiaga ndwa yakwa namo kiagithĩtio hinya no ngenda gũgakorwo itari-inĩ rĩrĩ nĩ wagithie gĩkuo gĩkĩ hinya ũkue gĩkuo kĩa Ngai gĩkuo gĩa thayũ na tigũkuagwo hingũrĩtie maitho kana ũmakĩte nena mũndũ amakaga nĩ kuona kĩrĩa kĩa mũtũnga tondũ gĩkuo ũtũgagwo nĩ ũthamaki wanyu watungwo ni athamaki mena nguo njiru macaitani riu no nginya makiru Ngai kadathi kare na nginya ikare haria warugamira ta statue andu makoigo ciarakwire athametie kanua ona maitho darahingite eni ni gukura maitho kiona kiria gia kugira Bwana asifiwe sana wagirwo ni araika Ngai ukuaga na smile to ni gukenia magukenagia andu aitu ni muoka mundu ucio nakwĩtio ima na riri mũingĩ Bwana asifiwe sana tondu ndunamaka ni gukena wakena wona kiria gia gutunga tondu watungwo ni uthamaki wanyu uguo na tata wanyu nakua makite aguthurite kanu ukamenya hena handu hatari hega no hagutiho tukiri yedire urutani-ini na nĩ njĩtĩkĩrĩtio kũruta na ũndũ o nigetha ũikarage wĩ mũkenu tondũ wa Mwathani no kĩra Ngai ũkandũmĩra araika gũthagana kotarona ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Elisha amakire na akĩrĩra maithori nĩ kuona ũrĩa mũndũ agĩragwo Bwana asifiwe sana akimaka nĩ kuona ngari ĩrĩa yagĩrĩte Elija akĩmwĩra rĩrĩa ũrĩa ona ngĩthiĩ to ti andũ othe monagwo magĩthiĩ Bwana asifiwe sana nĩ ndĩgũtigĩra agĩikĩrio nguo ya gĩthii tondũ kũrĩa ndĩrabatarania nĩ guo kwĩna nguo ĩngĩ ĩno ya kĩnyũrũri gũkũ thĩ ndĩrabatarania gĩtigĩrwo mũndũ gwĩtwo Elisha Mwathani arotũiguĩrĩra tha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũkinyĩtie ha we gĩkuo gĩkĩ rĩ matũhũhũ maku marĩ ha we nawe mbĩrĩra ĩno rĩ ũninũkania waku ũkĩgĩire ha kwĩrira gũgũikara gwĩkũhithe maitho makwa haya Bwana asifiwe sana tareke tuthome Kamũrĩri ka 15 rĩu rĩ ona angĩtuĩka wa gũciara mũno gatagatĩ-inĩ ka ariũ a ithe nake rĩ rũhuho nĩ rũgoka rumĩte na irathĩro-inĩ naruo nĩ mĩhũmũ ya Jehova ĩkiuma na werũ-inĩ Hosea ndakwĩrire arĩtie maũndũ maritũ reke ngĩkwĩre Hosea maũndũ maritũ na ndakũhutĩirio gwĩkwĩra mũnabii ũyũ gwĩtwo Hosea arĩ mũndũ wa Ngai arĩa mekindagĩra akaria ciugo nditũ Bwana asifiwe sana nakĩo gĩthima gĩake nĩ gĩkahũa na itherũkĩro rĩake rĩũme Bwana asifiwe sana
naguo muthitho wake ni ugatahwo niruo indo ciothe iria cia goro. Mwathani agocwo. Tareke guthomera kamara-ini ga 16. Samaria ri no mekuire uru wao tondu ni maturikiire Ngai wao, nao ni maikurukirwo na ruhiu rwa njora, ona tuo tukenge twao tugatungumanio na tuhehenjeke, na atumia ao aria mena nda no matarurwo. Ni tukwaria kaundu na ni undu ti kaundu, tondu ni tugucoka kwenda kumenya matarurwo nda niki atumia aya. Mwathani arogocwo. Samaria ri gwatuika ekuire matuhuhu make, na hau niho turi. Bwana asifiwe sana. Samaria uririkane ni twathomithitio uhoro ucio ni Reverend Lecho, uhoro wa atumia eri, Ohora na Oholiba. Umaraya wa Samaria ni ekwikuira na kukungitadirikania. Ngai witu ni mwihokeku, tondu tugithomete o hamwe nawe, ndigagikorwo no ni ndirakiririkana maundu o mothe. Tuthomete uhoro wa Ohora na Oholiba, na no tuthomete thiini wa Ezekiel 16 uhoro wa kurengarurira. Tukaigua Samaria na itura ririku ringi rietagwo Sodomu. Mwathani arotuiguirira tha, ni tuguka hau abotiga kuruga mbere ya ndarama wini kiria. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni aritha. Ruo rwa mundu ekurukuwe wiki, mathina ma mundu ekumakuwe wiki, bara cia mundu ni gukinya handu ciruwe wiki. Ngai witu ni atuiguirire tha, na Ngai witu ni atuhe hinya. Githima gitu marerwo githima kiao ni gikahwa. Ngai witu ni mwihokeku. Aiya, ndimukethagia ati nakio githima giake ni gikahwa na itherukiro riake riume. Kwi hindi gukinya andu momirwo ni uthio wa Ngai na momirwo ni maundu muno. Ndimwirire rucini mutikae kwirigwo na mutikae gukenio ni undu ona uriku. Hindi uthamaki wa Moi kwari uria waikaire, uthamaki wa Kenyatta kuri uria waikaire, uthamaki wa Kibaki kuri uria waikaire, uthamaki wa Uhuru Muigai wa Kenyatta kuri uria waikaire, uyu kuri uria guikara, na nitukumenya uria utari. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie uthamaki uria uroka, huthire kiugo uthamaki uria uroka. Ngai witu ni mwihokeku kuri uria guikara, na maundu mothe ari na rithe witu tigagai gutengera. Riri ni ihinda, na niguo ndimwirire rucini, ri andu gukorwo me mahoya-ini muno, guthaitha Ngai muno, tondu gikeno kiingi ndagika-ini no ni gia gwitua gitirateithia. Gikeno kiria kingiteithia ni kurira maru-ini. Riri ni ihinda ria mahoya, riri ni ihinda ria guthaitha Ngai, riri ni ihinda ria kwambararia Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Riri ni ihinda ria kwinyihiria Ngai muno, tondu pride ni rekereirio bururi wa Kenya, na Ngai witu ndimwirire ni athuire kwenyurirwo ngoro. Mwitio
ũngĩtũtongoria, mwĩtĩo ũngĩgũtongoria, ona kĩgongona kĩngĩtongorio nĩ pride, mũtungatĩri wanyu akorwo nĩ mwĩtĩi, onayo kĩhunjagio kĩhingaga maitho ũguo nĩ gwĩtĩia, ngwĩrana nĩ macenjagia thauti hanini, nĩ mwĩtĩo, ari ũrĩa waragia. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũcoka magomano-inĩ ma njĩra. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũthiĩ ngurunga-inĩ gũthaitha Ngai. Ona gũtuĩka ngurunga iria tũngĩthiĩ nĩ ciathahirio, no etha ngurunga yaku ũmĩamũrĩre. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthaitha Ngai ũrĩa ũthaithĩkaga na akaigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, rekei twĩtĩkie Ngai. Na rekei twĩrirĩre Ngai. Na tũtikareke kwĩrira kũhithwo. Twĩna chance tũhetwo ya kwĩrirĩra Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ithima nyingĩ nĩ igũthikwo na igũthikwo nĩ andũ. Ta roho ũrĩa warĩ na arĩithi ao arĩa mathikaga ithima ciao. Bwana asifiwe sana. Itherũkĩro nĩ rĩkũma ariũ na arĩ ithe witũ. Itherũkĩro nĩ rĩkũma. Nĩ kũrĩ andũ mekũnũha iganjo rĩaku rĩrĩa ũrutaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na ndũrona kĩndũ kĩũru ta ũhinga. Ũhinga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aũhananirie na ndawa ya kũimbia mĩgate. Tondũ ti mũtu ũkoragwo wĩ mũimbu, nĩ ndawa ĩimbagia mũtu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũhinga ũrĩa wĩkuo nĩ mũingĩ. Rũthũũro rũrĩa rwĩkuo rũhithe nĩ rũingĩ. Ruo rũrĩa rwĩkuo rũhithe rũtaroneka nĩ rũingĩ. Ũrakenerera ruo, ũgakenerera rũthũũro, na ũgakenerera ũmia wa itherũkĩro rĩa gĩthima gĩaku. Amen. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigue, na mũndũ ũrĩa gũtaũkwo ataũkwo. Tũtingĩtinda hau tũgĩkũringĩrĩrio taũkwo nĩ ũndũ ũtarenda na gũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ tũtũrĩkĩire Ngai witũ. Nĩ tũtũrĩkĩire Ngai witũ ta rũrĩrĩ rwitũ. Nĩ tũtũrĩkĩire Ngai witũ. Nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai witũ. Mũtigecirie kũrĩ wega no tũgĩtuonete, tondũ tũtiratungata Ngai ũrĩa we. Tũratungata Ngai cia mĩhianano. Tũkiugaga nĩ Ngai wa igũrũ tũratungata. Tũratungata Ngai ciũĩ kwĩhitha, igetua ta mũraika wa ũtheri. No ti mũraika wa ũtheri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mahoya. Na tũkĩhoya mahoya maya, ũngĩteithio nĩ Ngai. Tondũ kũrĩ magongona maingĩ mũno marute, na mahaki maingĩ mũno mekĩkĩte. Rũgama na igongona rĩa kũmomora wĩ bũrũri-inĩ ũyũ, ona ũrĩ bũrũri wa nanja. Bwana asifiwe sana. Wĩre Ngai, kũngĩkinya na kũrĩ ũndũ ũrĩhĩirwo thogora,
kungikinyanira kuri ndurihirwo thogora ona ni nguriha thogora wa kuharagania na kumomora magongona mothe ma ndaimono no ni mundu uri ukuigwa na mundu gutauko Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega Ngai nĩ egũtũhonokia kuma ikuũ-inĩ cia mĩthemba yothe Ngai nĩ egũtũhonokia kuma mbĩrĩra-inĩ na Ngai nĩ egũtũhonokia kuma itherũkĩro-inĩ rĩa ithima citũ kũma na kũhwa nĩ waigua we mwarĩ wa ithe witũ we uthaithanaga thaithana we hoyaga hoya we wĩtĩkĩtie Ngai kara wĩtĩkĩtie Ngai we ũtungataga Ngai ũrĩa we ndũgacenjanie Ngai thiĩ na mbere na gũtungata Ngai amen Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega ariũ na ithe witũ nĩ ũgũtigwo gĩthoma Hosea 13 na mĩthome yothe na nĩ twakinya mũthia wa kũguũrĩrio mũgwanja twarigĩrĩria na kamũraini ga 17 nĩ gũkorwo gatũrũme karĩa ge gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki gatagatĩ egũtũra arĩ o mũrĩithi wao rekei Ngai witũ atũre arĩ mũrĩithi witũ amatongoragie amakinyagie ithima-inĩ cia maĩ marĩa me muoyo ithima ici itikahũithio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame Ngai nĩ egũtigĩrĩra nĩ twakinya ithima-inĩ nake nĩ ekũmagiria maithori mothe mathire maitho mao Ngai arokũgiria maithori Ngai arongiria maithori maitho maya makwa mathire maithori makieha makũnyũrũrio makũmenwo magwĩkwo maũndũ maingĩ Ngai akũgirie maithori mũthuri ũyũ Ngai akũgirie maithori mũtumia ũyũ we mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi Ngai witũ arokũgiria maithori Ngai witũ arokũririkana na arokũhotanĩra thayũ no tugi wa Ngai irogĩa hamwe nawe tũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8 nayo tũigue kĩrĩa ĩtũkuĩire na tuge ameni nĩ Ngai kũreka tũrĩkie kũguũrĩrio chapter 7 na twĩre Ngai nĩ thengio kũguũrĩrio 8 ti nene ĩkoragwo na tũmĩraini 13 ti nene na rĩu kuma itigũkorwo ciĩ nene ici itithiaga mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku haha itithiaga mũno kũguũrĩrio itinenehaga mũno Bwana asifiwe sana na Ngai witũ no egũtũteithia na no egũtũhotanĩra Ngai amũrathime na mwĩke wega ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũruta sadaka yaku igongona rĩaku namba cia thimũ nĩcio icio 0721 237 982 kana 0720 44 34 64 kana 0722 470 544 kana pay bill number iyo ĩ hau 41981 nao mahũthagĩra account number cia kanitha Ngai amũrathime na arĩa marahũthĩra account number nĩ tondũ wa Kawangware Ngai amũrathime na mũtoranĩrie tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra mũthenya wa mweri 2 mweri wa 9 ũgoka tũthaithe Ngai hamwe tũhoe Ngai hamwe na twĩre Ngai ũrĩa twĩrirĩirie twĩre Ngai ũrĩa tũkwenda twĩkire twĩre Ngai ũrĩa twĩrirĩirie twarane hamwe na ithuĩ tondũ nĩ tũrabatara kwĩhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ tũrabatara gũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai nĩ tũrabatara gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega na andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona nyuĩ mũkorwo mwĩ mahoya-inĩ mũno arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno tondũ wendi witũ nĩ Ngai arute wĩra ũrĩa wĩ wake wendi witũ nĩ Ngai onekane no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe mwathani arogocwo tondũ watha ciaku no tugi waku Ngai ndakwambararia na ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ wega nĩ tondũ wa ũrutani ũcio warĩkia gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ wa kũguũrĩrio 7 tũkĩingĩra kũguũrĩrio 8 mũthenya wa rũciũ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ watwĩtĩkĩria nĩ tũgũkena na watũruta nĩ tũkũrutĩka twahoya roho mũtheru wa Ngai atũrute na atũthomithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũkoretwo tũrĩ nao thĩinĩ wa ũrutani-inĩ ũyũ tũhe ũtaũku waku na kiugo gĩaku mwathani gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ
twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Wi hau na no wende kunengerana muturira waku kuri Mwathani, wi muthuri wi mutumia wi mwanake wi muiritu, riri ni ihinda ria kugucio kuma mbirira-ini, ni ihinda ria kugucio kuma gikuini, ugarurirwo nguo iria wi nayo, uhumbwo nguo ya uhonokio, na wahumbwo nguo ya uhonokio ni ugwitikirika giti-ini kia uthamaki ugathutha wakwa. Jehova Ngai tore turaga muoyo, ndahoya gutherio na kwamurwo niwe, ndahoya kuoherwo mawihia na mawaganu makwa, nigetha ngutungate na ngutie na ngugoce maundu-ini mothe. Wega waku Ngai reke unjigane, nigetha ngumbure guku thi nawe ukanyumbura iguru. Andika ritwa riakwa ibuku-ini ria kiririkano, nigetha tugaturania nawe Jesu witu. Ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya metikira kuhonoka na metikira kuga Jesu ni Mwathani. Ngai marithio matungate no mamenyerere. Roho Mutheru wa Ngai korwo ri iguru riao, nigetha umarute no mathomithie uria Ngai witu arenda na uria atariĩ. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Ngai witu amurathime ariũ na ithe witu, na Ngai witu amuhotanere na mweke maundu mega maundu-ini mothe, na njĩra cianyu ihinguke iria ihingĩtwo nĩ mũcukani, maundu manyu magacĩre maria mahatĩte, maundu manyu moke moko-ini manyu, na ithima cianyu itikahoe, na Ngai amukũre ikuũ-ini cia ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ngai atukũre nda-inĩ ya mbĩrĩra, Ngai atukũre ikuũ-ini cia Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amurathime na mwike wega. Tuonane rũciũ thaa 11 Ngai witũ atuhotithia nginya thaa 1 ya rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Tuonane rũciũ, na nĩ tũkũgeria mũno tũkaga gũcererwo tondũ mahinda nĩ makunderu. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime na mwike wega. Thayu no tugi wa Ngai utorane hamwe na inyuĩ na uikare hamwe na inyuĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru iroikara na inyuĩ na irogĩa na inyuĩ, iroikara na ithuĩ na irogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge shalom shalom shalom. Bye bye. God bless you. Kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Semane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno, tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari, uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu.
kũnyita mamwana mĩkana ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.